Tocoke ni akunengerwo tourism. Anengerwo energy, anengerwo mai, anengerwo ugima wa mwiri, anengerwo tourism. Haya, ucio ni mwena omwe. Acoka ni arereirwo ya foreign affairs. Na foreign affairs. Ithano. Hari 22 ithano ni ciehera. Ciatigara 17. Ciatigara 17. Yeah. Icio gitotio riu cio nacio iko no thirikari riu iko ina nenjeroge. Riu ri hena mundu urarutire wira munene muno wa kana andu eri mararutire wira munene muno wa kwiguithia Kalonzo acoke Azimio. Na niyo President Uhuru Kenyatta na chairman wa kiama gia KANU Gideon Moi. Nio maracirire muno na wa Musyoka. Taru Gideon marikia kwaria na Kalonzo yatikira araugire ate hau hena tuthurufito wa buru. Araigire riu ni marona ni makahota githurano na round ya mbere. Ucio ni mundu gwetwa Gideon Moi uraugire uguo. Kalonzo ni ara supportire tigiti wa Raila na Karua na rauga ni akumekira campaign na riu ni agwikorwo ari muharini wa mbere guthie guothe bururi-ini akiendagia Raila na Martha Karua. Yes, ni tukura twathigathĩtie no ngire maundu mangi maria thengia kuhe ministry icio ri maundu maria megwikwo ikambaine maria arereirwo umwe wa mongihutia na njira nguhi ni gwakwo kwa dual carriage barabara ino ya kuma Ruai guthie nginya ithia ko muico itonyitara ko ikambaine thiini we ni tara dimenya kana ni mwala kana ndathi na bare yo yothe ona ndi ikambaine ngereire yo ya hau njiro ri ndime wega riu yo ni guthie duo na ndemu ingi nyingi muno cigwa ko hena maundu maingi ni tugutariria twathigathĩtie no ngi maria Kalonzo na itura ria uri kuguneka namo wona Azimio yagĩa na uhotani uria Gideon Moi arauga magacindana ria mbere. Nituthie page 6 ya gatheti no ya Daily Nation. Na ratio ratiriri andu aria mahaguritwo no mekugirio kurugama. Mundu tari muhagure ndangigirio kurugama ona na cira igoti-ini tondu cira mundu coketie cira riko nitigana na arari mutuireri ndari arani na cause ya justice nocio ni watho wa bururi na ni gatiba ndari ararikia karugendo kariri ga gwetha kihoto. Yes. Riu mundu wahagurirwo tau Sonko riu Sonko gake ni gathiru Sonko ndagirugama ne herere Mombasa no ayage EACC irani anite magana meri ma 41 ri marerirwo Chebukati arameria tutingihota kumagiria kurugama no rikana andu turathomete ha gukerwo ni undesirables andu mena mehia moru no mari na macira igoti-ini na araigiria atiriri na arakutia araiga atiriri for those who have been convicted but have an appeal, the commission follows the direction of Article 93, Sub-Article 3, which says that as long as you have an appeal, we cannot stop you from running. But based on Article 75 of the Constitution, individuals who have been impeached will stay impeached. The Constitution yage durano. The katiba yage durano. IBC ne maatho mayo. Yeah. Ni tuongererwo mundu ungi impeach etwo. Karungo wa Thang'wa uria urarugama Senator Kiambu na kiama kia UDA. Those who have been impeached and are seeking clearance to vie are former Nairobi Governor Mike Sonko and Karogo Thang'wa Kiambu. Andu aria IBC iraugire tiega mena maroro hena andu eri maretha giti kia president hena umwe uretha giti kia running mate hena andu 60 na umwe agiti kia governor andu 6 agiti kia senator 19 agiti kia woman rep andu 58 na agiti kia mubunge na andu 94 maretha giti kia MCA no toguo watariria na ni wega IBC iroiga atiriri atarikitie mutaratara wothe wa gwetha kihoto ri o matingigiria mundu kuru kumwo tigiti ni undu wa uguo ati we na cira igoti-ini no wahagurirwo ucio no we utakuneo tigiti. Haya, page 7 Ruto ni mwana wa Kenya Kwanza. Ruto ni aracamanitie na mabarothi a kuria Ruraya. Ruraya ni European Union ambassadors na maracamanitie kuria mucie kwa kuria Karen na Ruto ni araigire atiriri ireto sensationally arauga atiriri ati kwina namba kuria anyitagwo baru muno ri kwina andu mathamitio kuma matura mu magatwarwo kundu kungi na njira itagirire na no nayo IBC irabera regana no horo igire tutire na statistic na bashora cia milioni 1 ri tutire nacio no ni tukurora voter transfers
to ensure ati acio mathamitio ni makuri andu mathamitio IBC netikira kundu mathamitio no ni kurora kana mathamitio mena itanya ria gucenjia githurano kana maumirira ma githurano na nwarikana ngatheti ya ira na tondari guku Wednesday no yandikite aiko ko mundu thamitio kura kana agathamithia andu kundu andu acio megucokio kuria kuoneka mutaratara andu arumirirwo tondu no nginya wandike na ihurie fomu uge urathama niki tio to guthi uguo tio gwathi gucenjia riu andu Azimio ni marera IBC Samon Ruto na athie na wira wa miario iyo araria hau kianda andu a Kenya Kwanza marauga ati Kalonzo kuingira kambi ya Azimio arokire ithiri ndari kindu ati arongerera mate ndari kindu akuongerera na maramunyiruria maramwira maraigire gutire kindu ararehe kia kuri Azimio tondu ikamba-ini ni ria njiti kuoneka katari rathi mwena wa kundu gugwitwo Kenya Kwanza na ni mundu raririe miario ni mundu gugwitwo Dr. Alfred Mutua na raigire ati Mudavadi araiga ati President Uhuru Kenyatta niwe biggest hindrance in Mr. Odinga's bid by failing to rally his Mount Kenya backyard behind Azimio ati Uhuru ndari kindu arahera ira kindu tondu ati Mount Kenya ndiri mwena wake haya tuthie page riri die page 22 hede toguonete ho agikorwo ni twambe turugame page 12 karatathi namba 12 he mundu urarugama giti kia president guku Kenya uretwo Professor George Rochiri Wanjakoya. Professor Rochiri Wanjakoya ri ararugama na kiama gigwitwo atia kiama giake kiretwo atia kana kiama giake kiretwo roots Mary no roots no ndogetaura kiama na roots na uge wao ri ni shake the tree inainia muti inainia muti ucio inainia muti uguo matunda magwe Wanjakoya aroiga mashinda mena Justina Wambui wa mbere fagi ni mukaguci tekerio kugucagia ona muno ni kwamba kumikuria ine growing bang fagi ni gakurio na ni agetekeria tumenyuage ni agacoka arehe watho wa guita andu aungumania mundu anyitwo na ungumania corrupt judges corrupt politicians corrupt magistrates will be the first to be hanged Wanjakoya atuika president koguo nurona mundu agitwo acirithania othe urahakwo tondu cio niwe weakest link ya mucirithania wa mukiraga mahaki tondu menyeta riu ri unginyita Kamau ni ayite ri ona otwithurie fifi no tumenye ni ayite coke mutware igoti na rege gutwirwo ria kwagirire hake jaji ri ni aitwo riu jaji ucio thirikari ya Wanjakoya magaitagirwo Uhuru Park mite nona mute-ini mite yo iko kuu mundu akacurio nurona mundu agitwo acha no gathene maini ure ona gathene maini ni da ure aduonire Saddam agitwo Saddam Hussein aikirio ha kiria mkita haru ni acoka ndio hakeherio na kahiga na kaguru mundu akaharuka na kuu ni woitwo ugacuha ni ukerwo kinye haha hakeherio ugatigwo ngingoguo agambire uri mwakihora ruo guo niguo Wanjakoya arenda Kenya gakoragwo andu aria maiyaga aici aindo cia muingi magaitwo okay turio haha Kamau angetuika turio haha na no atuike no athurwo na wafuasi yake gutiri mundu utangithurwo mufiro tari urathakwo Kamau ati ukaingira kiharo ukarike kana iteri mundu wothe urarugama ri gutiri utangika atia ena mweke wa kuhota ena mweke ucio no na hari ungi nake urarugama utagwo Nyambane uyu ari wa mathekania Walter Mong'are uno wa guthakia andu ena kiama giretwo Umoja Summit Party ona ke no arenda gitikiriku no mundu raukite na maundu na ucio Wanjakoya turugame ku page 13 mathakarwa ni aracokete kuria Kirinyaga ira arari Kirinyaga arari kundu kugwitwo riri arathiite Kirinyaga party ya Kirinyaga kundu gwitagwo Ciaige-ini River na Gruva ni Mwea constituency arerire andu ake ati Kenya Kwanza matigate kura ciao na guikiria William Ruto amire mutigate kura ciao mutikoe muikie mukana muteruwe ni ndu wa guikiria mundu gwitwo
Ruto ugo nigo Kalonzo nigo gwitwo Martha Karua araugire hau mwena-inĩ mũtumia Okoth Obado ri nĩareheririe rĩtwa Obado na arauga we agathura Raila muthuri wake nĩwe ekagira Ruto campaign riu mutumia araugire niĩ gacira kau muthuri aragerera nĩ tikongugerera na nĩ ndamba ndeheria rĩtwa rĩake Digito Helen Adhiambo Obado nĩ areheririe gwitwo Helen Adhiambo Odie ya na arauga we agathura Raila muthuri wake nĩ athiĩ na kũu nowe matikuma na thutha na kũu haya hau kĩandari governor wa kũrĩ gwitwo Tharaka-Nithi gwitwo Mũthomi Njũkĩ araiga gũthura muthuri ũcio retwo Njue Njagĩrĩ nĩ kũrahotire ku balance na kũhota kũiguana na mũmbunge wa kũrĩ gwitwo Mararĩ Kareke Mbiũki nĩ gũtũmĩte akorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũhotana gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte arĩ ta governor agĩcoka na kĩama kĩa UDA na araiga atĩrĩrĩ deputy wake menye witagwo Nyamuka Gwĩma ni aramu challenge na kema kia Wiper haya tuthi page 22 tukisia siasa turekanie nacio na ni kuria county ya Naikuru kuria kugite haro no ni haro ituraga cithiraga igiukaga gatagati ga Senator Susan Kihika na mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri makoragwo na kindu gitagwo love hate mera na makihitanagia na taru agane mahitanetie muno na ngwicira utho wothe umire na thina wa gu control kiama kia UDA county ya Naikuru haya kurathia atiriri mundu gwitwo Kimani wa Ngũnjiri muthenya uturari wa Mandarakari makioyana na governor wa Naikuru Lee Kinyanjui uria ni wa kiama kia Jubilee na Ngũnjiri ni wa kiama kia UDA na turonire bica ya ira makiina itiguo mathi mucemanio ri hindire ya mwoshimi wa Ngũnjiri rirwari ri akiuga atiriri jibu ya Nakuru ni Lee nona tondu Lee githe darugama governor Naikuru na Jubilee na Susan ni Kihika darugama Naikuru governor na UDA Kimani wa Ngũnjiri akiuga jibu ya Nakuru ni Lee na hapa Bahati jibu ni Ngũnjiri muingi ugekena muno ne kuigua guo Susan Kihika mweshimiwa akirwo mundu ndagandu mekumuhe uhoro akirwo ni wathio ni Ngũnjiri ni akuhura guku Susan Kihika andikire atia aigire ati yule jamaa Bahati amesema nini leo kama maneno iko hivyo na mimi ninasema watu wangu wa Bahati round hii tucheze kama sisi kwani iko nini waende home na governor Kinyanjui haya mundu gwitwo Kimani wa Ngũnjiri na Susan Kihika wa mbere ni mambire mundu amenya ng'ania hana ndathiaga matiana ruheni na guti ungira uri unge warumwo niguo Susan Kihika ni gatheti eroiga dara supportwo ni hakuya bunge othe a county ya Naikuru arũite na andu othe kuu ahitanitie na hakuhi a bunge acio othe guti uramu support na bara ya njiriirie hindi iria endire kuhagira mundu kuria Naivasha meherie Jane Kihara kuhage kwa mundu etagwo Kihage ni mundu rakaritie atongoria ingi muno kuu na ni aratuma ona hindi iria ugwiko campaign mundu athie ika mararwira supremacy etagwo supremacy ya no munene kuria Naikuru niguo gatagati ga Susan Kihika na Kimani wa Ngũnjiri Kimani wa Ngũnjiri ni arorio kana hihi ni ugithamite murengo araiga hihi ni ndi wa UDA na kiria ndireka ndirati ndagika siasa cia Bahati ndireka siasa cia national platform cia gu support Ruto tondu kuria gwito Bahati I know I will comfortably win my seat as MP for Bahati due to my good development record nokia governor ara support Lee Kinyanjui haya nake Susan Kihika ri he mundu atwarite Bahati niguo kuratwika wa Jubilee akahure Kimani wa Ngũnjiri koguo ni njika na njika kama kwiragwo njika na njika itire maruru koguo andu aya no amwe nikienda kwira atiriri njika na njika ri itire maruru no riu haha ni ndayuria atiriri okay matirarugama giti kimwe etiguo Susan ararugama governor Kimani wa Ngũnjiri ararugama MP haro ni yake ni hao na matigete kimwe maretha njika na njika ri tondu taruko maretha gite kimwe ri njoroge undu ni wario ni athuri koro mararugama gite kimwe ni undu no riu ri Susan arenda gite kia county ngima na Ngũnjiri arenda gite kia itura ritagwo Bahati vita ni ya nini Susan Kimani wa Ngũnjiri tondu ni okite haha ri eri manoka anjirire Susan ni ta ndota yake
ona rĩtwa ndũrakĩona Kĩmani nĩ ta ndota yake ona hĩndĩ yaracĩirio Kĩmani wa Ngũnjiri nĩwe warũgamire ithenya rĩa baba wao na akĩnjĩra ndahotaga kũmũcokeria amuonaga ta mwarĩ mũgũtuithania atĩ ũhoro ũyũ wa Naikuru watigara thikũ 60 na kĩndũ reke ngwĩre ona ateti no matinde makĩra andũ maũndũ kamau reke ngwĩre na nĩ ngũkwĩra kaũndũ haha ateti no mũtinde mũgĩtwĩra ũndũ na mũgĩtwĩra ũndũ no Wanjikũ nĩoĩ kĩrĩa arenda Wanjikũ na marora ona inyuĩ rwa ikũrĩa na mugo rĩothe mũkwenda no Wanjikũ wa Naikuru rĩ nĩoĩ Likenya Njui wega na nĩoĩ Susan Kĩhĩka wega ona kana mararũa nao kana ona tinde ona Kĩmani agĩtinda akĩra andũ a Naikuru no mũndũ wa Naikuru nĩ aramenya ekwenda ũ ngwenda rĩrĩ tweherie Governor Lee turehe Susan na Ngũnjiri maiguane ona tĩto nĩo mararũa maiguane hagĩe na ũiguano ni hakwa ndiendete haro ici hakwa itiranjaka muthuri na mutumia ni atongoria ri o mundu ana gĩtĩ gĩake aretha tũngĩmareka atĩrĩrĩ matuithanio nĩ Wanjikũ tondũ tũgegeria matarakĩrũgama gĩtĩ kĩmwe tiguo ndĩrarega rĩu ithe Kĩmani ndarĩ na gĩtĩ gĩa Bahati aretha aiguithia andũ ake a Bahati ithe Susan ndarĩ na gĩtĩ kĩa Naikuru County arenda aiguithia andũ a Naikuru rĩu Wanjikũ angĩoka rĩrĩ Njoroge korwo mararũgama gĩtĩ kĩmwe no mũndũ ararũgama kando rĩu megũthĩana kũu mekwaganĩra itĩo gũkwario mĩario maũndũ meho mangĩtuithanio kabere kwa meciria makwa korwo eri no marĩrio na ndĩreciria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tiagĩte athuri na atumia megatũ andũ gũtiagĩte mũndũ hetwo gĩtĩo nĩ Susan na mũndũ hetwo gĩtĩo nĩ Kĩmani ũngĩmaikaria thĩ haro ici ithire ni sawa haro ici ikinye mũico okay fair enough haro ici ikinye mũico tuthie page 2 turikia ngathĩti ĩno fike mũico kabisa tuthie page 2 turikia ngathĩti ĩno na korwo mahe gĩtĩo no rute wĩra ũcio korwo ndetĩkĩrĩka no ndĩkĩrĩ mũnini ndĩ junior elder senior elders andũ mahetwo gĩtĩo nĩ maiguithanie maneno tuache bana page 2 nĩ ndeto irĩkũ ũrenda gũtũhe tũrahe ũhoro wa single parenthood kana single parenting mĩciĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũkinya atumia aingĩ makinya mĩaka 45 matikoragwo na athuri ao athuri mathiaku ngathĩti ĩrauga the average Kenyan woman has a 60% or 59.5 ni 60% likelihood of being single by the time she is 45 athuri mathiaga ku according to a Pan-African study by Professor Shelley Clark and Dan Hamplover of McGill University and Charles University respectively naigua athuri amekite university cieto gĩtio mũno na athomu wa mbere atumia arĩa mahikaga marĩa nini mũno tarĩu tũrahe mũndũ wĩtwo Wanjikũ wa Kariuki thaici nĩ ararera kairitu gake kena mĩaka 8 no ahikĩte na mĩaka 23 maikarani na mũthuri wake makiremanwo na agĩtigĩrwo kana gake nĩ kwararera ũndũ ũcio wa mũirĩtu ũyũ tondũ areretwo nĩ baba thutha wa mamu wao gũkua rĩ nĩ eriragĩria na nĩ ari kĩroto gĩake kĩarĩ atĩ nĩ akagĩa na mũciĩ wake wĩna mũthuri na mũtumia na weriwe mũtumia na mwana no rĩu rĩ akaiga atĩrĩrĩ nĩ kũritũ kana nĩ kũnyitanu kũrĩa mĩciĩ-inĩ na akaiga atĩrĩrĩ rĩu nĩ aratarĩria mwana wake akamwĩra I've made my daughter understand that people can disagree that they can live separately and that it does not make her different from children who have both parents. Ruginya aciari ni marera ciana iria aciari marera ciana me single parents. Ni marera ciana cia watiriri. Ona ngoro thoguo ndari haha kana nyukwa ndari haha ni ndirakorera ndi ikandita muciari umwe ri. Ndunatiga gutuika mwana complete tondu nduri na ciana cieri. Nduri na aciari eri. Nduri na aciari eri yani. Kogo ndunatuika mwana nuthu. Nduri mwana nuthu ati tondu thoguo ndari haha kana nyukwa ndari haha. Riu ri ni turerwo imwe cia itũmi iria iratũma gukorwo kuhana ũguo ati hari mĩciĩ 10 mĩciĩ ina mũciari ũmwe twina kĩndũ kĩretwo premarital childbirth ciana ni iraciarwo ciĩ nini muno kana aciari airĩtu ni maragĩa ciana marĩa nini muno ona matahikĩte financial constraints kwĩna mathĩna ma mbeca na financial disagreements yene nduka kuigua na kĩmbeca na rĩu okay mbeca twana guciarwo ni aciari matahikanĩtie lack of orientation to family wakorwo atiriri kama mundu enda kuingira kihiko-ini ndaratarĩrio mathina marĩa gukora no kumutarĩria
no nginya akorwo nĩ mũndũ ũkĩũhĩgĩrĩire na mũndũ ũgereire gacĩra kau. Na kĩndũ kĩngĩ kĩretwo radical feminism. Radical feminism ĩraiga atĩrĩrĩ Kamau, our generation is not desirous of getting married. They just want to get children and raise them alone. There is lack of commitment to stay in marriage, which is why preference for single parenthood is higher. In this situation, people easily walk out of marriage when they get disgruntled. Ati mundu aithirio hanini uguo, nona karibo kainagwo ni mundu gwitwo kariko yake retakairagwo atiriri. Na Kenya kingi gwathi ukanjitira thuri. Yani kaundu kanini mundu agekatia akaringa frame. Ni turero horo wa domestic violence. Ikwina haro cia kimiciĩ. Icio nĩ iracangira muno tondu ndũgũtinda ũkĩgũthagũthwo hau. O mũndũ atire gũkong'oria mbere ya ciana hapana nĩ ũkũmweherera. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ arũme who are not dependable. Mũndũrũme ndakebarabaria. Mũndũrũme ũtangĩhoka mũtumia karora akona atĩrĩrĩ haha nĩ ndaikarania na mũthuri ũkũrĩa tũrorete gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Thĩinĩ wa kĩhiko rĩ akodira hitia rĩ o mũndũ nĩ arĩ itemi kana wĩra wake githĩ tiguo. He itemi rĩa mũtumia na itemi rĩa mũthuri. Na wĩra wa mũthuri nĩ kũmathĩra andũ ake kana tiguo. Nĩguo. Nĩguo twĩragwo. Mũthuri nĩ amathĩre andũ ake. Nĩ ũthiĩ ũhĩte ũthiĩ ũtahe na rute hĩndĩ ĩyo kwari hĩta na itaha. Rĩu mũthĩ nĩ ũthiĩ ũthũkũme ũinũkĩrie andũ aku na ndũgoke ithĩrĩ. Ona ngo nĩ mũjengo wĩime nĩ ũndũ wa family yaku. Rĩu nĩ kũrĩ angĩ Njoroge ona athiĩ athũkũma wa mbere rĩ ndekĩndũ ekũrehe mũciĩ hwaĩ-inĩ. Na ti atĩ ndanathũkũma nĩ athire handũ mũjengo na athũkũma 1,000 kana ũkĩrĩa athũkũmire no akĩinũka mũciĩ arĩ ũkathaitha tũcio ũtukũ ahana kĩndũ kĩũru anyuĩte ethugumĩire na ethiĩrĩire bata ndarĩ ona kĩ. Na akĩthiĩ ũguo na njĩra nĩ arakĩrwo ũcio nĩ mũthuri wa Wambũi. Sorry nĩ kũhũthĩra rĩtwa Wambũi. Wambũi nĩ ekũmũkirĩrĩria kwarie ma. Wambũi ndangĩikara mũciĩ ũcio nĩ kwehera kwehera. Rĩu nĩ kũrĩ arũme angĩ meho na ndiũ no megũkũmarĩria maigue. Mũndũrũme ambe amenye wĩra wake nĩ kũmathĩra andũ ake na wa matha wambe wĩinũkie mũkĩrĩa na andũ aku. Otherwise, marriage is the way life is meant to be. It is people who fail, not the marriage. Kĩhiko gĩtithũkana nĩ andũ maremagwo nĩ kũhingia kĩhiko gĩgũtũra kĩrĩ oho. Na nĩ kĩega mũno kĩhiko na kĩmũrĩo. Kĩhiko kĩmũrĩo reke ngwĩre. Ithuĩ nĩ ithuoru. Kũhikania nĩ kwega mũno. Wĩna mũtumia. Na mũtumia ena mũthuri. Ũyũ nĩ mũthuri wakwa, ũyũ nĩ mũtumia wakwa, ici nĩ ciana citũ, ũyũ nĩ mũciĩ witũ. Kwĩna factor igĩrĩ, male chauvinism na feminism. Male chauvinism nĩ mũndũ wothe ũigĩte tondũ nĩ mũndũrũme rĩ maũndũ mamwe ena ũhoro wa bias harĩ maũndũ ma atumia. Nake feminism arauga atĩrĩrĩ Kamau, arauga atĩrĩrĩ the ideal family ya ati no nginya korwo na muthuri na mutumia ri. Those are the reality on the times are different. The patriarchal religious teaching ora kanitha atidekira ati muthuri athia ati mutumia hane tari gwathikira murume igwe ati muthuri tadoma the last paragraph of the second column, the patriarchal ni dirahona the second last column, the word patriarchal there 1 2 etio the way in ukienda few the last paragraph, the patriarchal religious teachings and cultural norms. Haya no igwa ati kanitha ithomo cia dini na cia unduire ati kuga ati mutumia no nginya hane taratiriria tarikia are no longer feasible. Patriarchal nĩ ĩrĩa yakoragwo ati muthuri nĩ wagire gutongoria muciĩ wake ri maundu mau nĩ mahĩtũke ati nĩ mahinda niguo andikitwo haha. Okay. Ati a functional family unit is partnership of willing adults. Ni andu eri marenda guikarania. Ni muthuri na mutumia maraiguana ati ati ni muthuri uratha mutumia kana mutumia agatha muthuri. No he undu ndarigwo ni wira ndarigwo kurutwo ni ya orientation to family. Yito wira uretwo Professor Catherine Gacotha haha mutarani. No orientiado orientation tuoka uko twarirwo ni kuonio kundu ra kuhana itiguo kuonio studio kuonio na mitugo ya kumake ona kero gutwikaga ona kero maundu ma kambuni ikoragwo na ungibatara tubesho gutengera na hau ucio ni Kamau na Kamau aragio cio ni Njoroge. Orientation no gwika orientation ya family mundu atanahikania. Very good question. No guthomithia mwanake na mwiritu mbere ya mahikanĩtie na ndukanjĩre tuthii kuri commercial
counselors. Asa thina ni riri ona thina tio cio thina uria munene ni tondu wa riri mathina mando ni matihanaine gutire andu ngikira andu gikabo-ini ugi atiriri ati we ugathio kore muthuri eko mundu ekaga uu gutire manuo ona ngiuria Jane Kiruthi ni yekora gutire manuo ya riri ya kihiko o mundu wothe ni andu tofauti ni ndi tofauti mutumia yako ni tofauti wewe tofauti mutumia yako ni tofauti riu no nginya inyueri mukoro mwe ugo aigua mumenyera muguthie. Who has failed? Is it the church? Is it the society? Gutire society. Kana family yanyu. Mundu ucio ngienda tumurekere ni culture. No ofeirete. Ni kanitha andu ngi tuthia kanitha. Muno. Ni kuria tumete ni society kana ni unduire utuhiteirie. Ni gwenda muthuri mutumia na marieri megayanie mari atatu mutumia na muthuri nao marieri kaundu karia mutumia arenda na karia muthuri arenda meyurie marieri marenda atia anye taru ri mutumia no aigia atiriri ndenda twarie no menya kama cikara gukaga I want us to talk ucio ni mutumia aiga I want us to talk muthuri arenda atia o marieri ri what is ideal ni uyu kwaria kana ni eri kwaria kana ni oku na umenye he utiganu wakuga ni ndenda twarie na he kaundu ndenda gukwira tarugo kama wonjire atiriri he kaundu ndenda gukwira githinji au listen no nginya ndenda twarie ndona bako ndiorie kana ni ngwenda kwirwo urenda kunjira kana nyuma tayari twikatia twarie ru andu nimekoda manjie kumenya riri maundu ni marathi macenjetie na mundu ataneka undu akaririkana miarie ri oraria tondu kama uni ni ndigukuhenia na andu ara mekihiko ni majitikie njugio na ndreiga kindu ndira njaritie na aratakwo no maundu mamwe na ithu turi andu to tutire nyamu ni ati Kamau andu magisolve thina wao taru tungihitaniria gikombe giki haha niwe twahitaniria gikombe giki no ngwire kiugo gitaga nituge gikombe giki ndaguithia giakua no ngwire kiugo Kamau gigutura giguturaga gukira gikombe giki ura giakuire rimwe hindi ria hage agathina ri kaboga kira tondu no uge kaundu weciritie ati ni guthondekaga ri uthukie makiria unyongerere kironda ngoro-ini yakwa. Thank you. Turekeria hau tugicokera tukorora gatheti ya The Standard. Aya, good. Tuthi na mbere. Na ndeciria atiriri te hindi tugikaritie uguo twetereire tucokererie tugikunda tumai. Society kanitha ona thirikari ona maundu maingi ni mekwario na kuu no ni urionaga andu angi magikenera kihiko kiao aria matuite itua marieri ti uria society iraiga ti uria maundu marero na kuja ukaiga atire ni na ng'ania wakwa ri ni twatua itua ria guikarania wega turi eri ti toria kwiragwo nja kana gwikagwo na andu matige guthikiriria ati ng'ania marekire. Good. Tuthi gatheti ya The Standard. Ona ndigagwo atiriri itwarie ma na ni guikarania uria kwi murio na ni kuhuthu muno no gwikara na mundu rume gutu ndu muhuthu ta gwikara na mundu rume mundu ndari maundu mangi matatu maundu maria mundu rume abataraga tu no kwaririo wega na gukungwirwo wake mucii tiagathia yake ro atigire jiwe smart no gwaku mucii ndukaigwa kaundu ta kau tondu tonini simple atumia meciragia ati mundu rume aigagwo ni undu wa maundu manene gutindakirwo ati maundu manene ithuĩ kaundu kanini nake mutumia ri we mundu rume ri muonie wendo mumathire muhe gitio tondu riu ri tigane uria ni rucine ri uri ndurenda mucii no ni urenda kiria riu hau atia no anyita no nginya urimire maundu maingi ni no nginya wiki ati tondu riri ndurenda no ni urenda ndurenda no ni urenda na mwanyita uria ndiroiga ndurenda no ni urenda na ndukanjurie kwenda ki tuthi gatheti ya The Standard gatheti ya Standard tugicokera ici cia Kalonzo no ndukujite heke nduke kirongerero tuthi page 4 ni page 4 ireke tuge ona ndikuna tugikira hau gatheti ino ni arongereirwo riri wa mucioka ni arongereirwo kilomita 1,500 cia barabara cia rami kule kaunti Ikamba ni arerirwo ruwi rwa Athi River na Thwake ni iguthera ucoke kilomita icio cia bara ni kuongererwo ingi 500 cia kuma icagi-ini riu unaona ino ni maini taru tuganite riko ni maini riko ya uko gwitu Central tutikiga thika guthie Keno na reke tuwe mau githe hati bara ngiru iria cira mejoin cira ifida tofida ni gwakirwo tofida kilomita 500 macinda ni megwikirwo muberethi munene muno wa mai muberethi ungegera thiini na ngari kuma kuria Masinga Dam
Oikurukia mai kuma Masinga Dam, mai macio mathie Yata, mathie Masinga na mathie Mwala. Dina question na tarikia negoyoria nekire ndireyoria. Ya meko he mai maume Yata, Masinga, maharũrũke nginya Mwala. Nĩ muĩ we harĩ kĩndũ gĩtagwo Northern Collector ya Kago. Mũhunguru ũrĩa ũgĩraga maĩ kuuma kũrĩa Murang'a. Mũhunguru ũcio naguo nĩ ũgũtwara maĩ kũndũ kũretwo Mavoko, Matungulu nginya Kangundo. Barabara ya Mombasa Road gĩthĩndĩgĩrĩrĩ Kamba-inĩ nĩ gwakwo duo carriageway nginya harĩa hegwĩtwo Konza Technopolis. Macoka nĩ megwakĩrwo duo carriage ĩngĩ kuma Chumbi rũgũkũ ti kũndũ ngũmenya nginya Machakos Town na ĩngĩ nayo yume Rwai ĩthiĩ nginya Tala. Barabara icio ciothe cigwakwo barabara ta 4 kana 6 maduo. Ukwenda kuria ate wagithĩni? Ndakuria atĩrĩ maũndũ ma Kalonzo Konerokire nĩ mangĩkahinga. Ĩko ndanoka. Azimio ngĩkĩra rĩ matigũkĩhingio ngirwara kĩrĩtarĩ kuoya. Okay. Ngirwara rĩ hau. No rugoka gwake ri ni plus egitugo murata wako Gideon Moyeuga is a plus na ni uhotani wa Azimio round 1 koguo ni wega ogwa arokire mwena wa Azimio kwa mucioka tondu riu kiu gigathuranwo na muthenya umwe na turikio horo ucio na kecha Bukati ni arauga atiriri gutire undu afagite wa uichika na githurano kiraiwo ruto atige kwaria miario atari na uma nayo arie miario na wira ningi hau kando nayo nayo IBC nayo kaiga ina concerns ni makwena uhoro cio wa voter register ina gathina no na ruto ni aiga IBC ya mucokeria mwira yihi no nayo IBC ino yenyewe yaiga atiriri nima tondu ni ndithike ni andu a civil society ni ramwira yihi no nginya otwire tondu kuratika kiria andu amegwitwo KPMG ri na rito riko ri ritoi KPMG tageri kuri thoma na ne ndingihota mete tu ugo KPMG ne kambuni ĩgie maũndũ megie horo wa uthurimi kana audit iraiga hena gathina haya hena gathina kegie na register riu ri to the page 6 page 6 twaheo ndeto cia andu megwitwo EACC marerwo atiriri EACC githĩ matiatũrire nĩ ya na mena kiria eto tirerirwo nĩ andu 200 make ma 41 kuguru wira wadu kuri muhuthu muno itogotwara andu cio gotine na kuruta wira icio itiragukenia ndathoma riri atende andu a EACC horo wa ungumania wikuwe na ni muingi biu nginya kuria kiandai hende EACC officials meritwo atiriri maafitha a borithi ya Kondele ni mararogota mbeca barabara-inĩ ya Kakamega guthie Githumo na magithie thiugo na magitura hau. However, on arresting the police officers, only 3 could be identified from surveillance photos. Despite witnessing the officers collecting bribes from matatus, tuk-tuk and bodabodas, only 300 shillings was recovered from the pocket of one of the officers. Nani kama ndenda gonia riri uria kuhurana na ungumania wendo munene ine EACC merwo atiriri haria thigarira ni iraria hongo mekira kamera ciao iria cia surveillance thiro na kamera iria cia CCTV ciao maikara hau ta wiki ngima macoka mama buthukira rimwe CCTV irahota ku identify andu atatu gatagate maafitha acio a borithi tondu no nginya ukiga kamera gakuraihu na moka manyita omwe ri monire ociringi 100 mau matatu riu kama ndai kwira atiriri horo akurana na ndamathi eno ya ungumania ni karugano tathie page ya mwisho kama uone kiria ngwiraga ona korotwo atiga siasa tuthie mathako ri na hende to ingi nguonete ngoda gukohe cia riri cia Kenya kwina andu milioni 1 na 600 matari mona thimu na to thimu niki ndari agura thimu 1.6 million Kenyans na ni adults cia toti cia ni andu agima matoe thimu koguo gika ka undu social media uririkane kwina andu matoe thimu na ti andu othe makona icio cia muhambato ici cia iria touch ta muhambato na ndiro mami acieta thimu cia muhambato
Ajira ndukandehere ya muhambato. Enda ya ukanyakanya. Enda karia gakiria. Egutaga konimida. Ajira cia muhambato ndehotana nacio. Riu ri ni kwina andu matari thimu icio. Koguo ti andu othe makoko social media-ini. Social media ni andu aria me thimu cia muhambato. Ukwenda kuhe cia mathako. Muthaki etagwo Paul Pogba. Ngumuona na ni wa timu iriku? No Manchester United ni aracoka kuria arari kirabu gitagwo Juventus, the old lady of Turin. Etagwo kuria Torino bururi-ini wa Italy. Ndorore mbeca iria kuheo na ndarathaka mibira maita maingi ni undu wa injury. Ciandikitwo ha? Hau rugongo Pogba hari. Pogba to pocket 555 million Kenya shillings for sitting on Manchester United bench. Haya goikara thi tu. Tondu ndarathakaga ni undu wa injury, no nginya akirihwo. Goikara thi na kwirorera. Nitanie kama ugoka ngaikara ngakwira atiriri muthi ndirigwa guikarira giti giki. Ugaikara hau ngahojia andu othe ndeika. Ndiroreire uria ureka. Na no coke wire kiari makurihe. Na njoke ndumwongerera mucara. Haya milioni magana njoroge kai mwandu ma mbeca atia. Muthaki wale heka ici tugakinyia ri. Muthaki wale heko makiria milioni 50 wiki. Aikaraga ku? Actually arihagwo riri. Aikaraga bururi uriku? Pogba na mundu muiru. Kirabu giake kiarihire riri 13 billion kumugira Italy kimurehe Manchester United. We atiriri. Pogba ri reke tuthome ndeto ciake ni nyandike. Pogba aciarirwo 1993. Mundu wa 93 na miaka igana? 28 29. Na nona nayo milioni magana maigana. Itikumuna. Tu ni tonini twa season ino. Mundu wa miaka 28 na milioni magana 500. Uri waiguire ku? Tutikire tonini. Haya. Aciarirwo France, kogo timu Africa. Ni mu Africa, ena African heritage. Haya, athakaga midfielder. Midfielder no. Ni haria gatagati. Namba 6 nicio ciake. Ake tuthome maundu make. Urito wake ni kilo 84. Ena kilo 84. Ni muraihu muno. Kogo 84 kogo enuthu wa ndiritu. Haya. Okay, let's go on. Haya. Menta wake ni ni araigua. Naona ni kwirwo muno yakwirwo. Menta wake ni Pep Guardiola. Ni gore thoma. Ni Pep Guardiola ni coach wa Man City. Ni muitheramu. Haya, favorite footballer. Anaiga Ravo Morrison. Status, marital status. He's unmarried. Unmarried. Marital status, no na rikiria kirakituma gukona single mothers. Uyu na miaka 28, ena milioni magana 555. Na ndonete kairetu. Ndonete mundu wa kuhikia. Kai kwa andu marathi magoi. Undo ndake gukona atumia kuma kangemi nginya. Kwaja tondu muithiramu menye ni betikretio ana. Ana. Koguo ruagirio ukorwo na ana, ruaragiririo horo wa. Wagiro ukona muhiki buruburu, muhiki umoja, Doni Home, toka tumagwetete Shauri Moyo. Ikoni Nairobi. Ucoke uthi Kiambu. Kiambu ajie Duberi nginya. Heka ruboka inagwo ne gatutura kaiya gatiriri. Nikambia thiete ugo ndathite gucerera side chiki. Haya. Ekai kwa marathi magoi. Miaka 28 timuhikanu na no akiona mbeca iria araitererwo. Paul Pogba labile. No ahikanie 28 no munini. Kwa ndo maikanagia ona na 40. Ndakwira atiriri. Mufira na mathako mebia. Ni ndona uguo. Mathako mebia. Ndona uguo. Na ici ni mbeca njega. Football ni talent. Uthaka football ni talent kana ni guturaini? Ni talent ni play a part. No kide gitumite andu ngema succeed mufira-ini ni discipline na hard work. Discipline na thaki taru kwenda thaki mana ciarwo ukona muthaki cio ni very talented. No ndari kundu athiaga ni ahitukagwo ni andu aria makorwo mena hard work na discipline. Arafu menya uru wa mufira. Muru wa mufira tita ihenya. Mufira ni teamwork. Mufira ni thomithagia mundu atiriri. Ona ungithaka wega atia taruri ni wonaga muthaki Kamau ena mufira na no aingirie. No akarega kuingiria agaikiria muthaki uria we in a better position kuingiria. Kona ni darenda. Itago teamwork tondu mwahotari. Pogba ndahotaga. Ni Manchester United hotaga. Mwahotwo ti Pogba ndahotagwo.
Magwaya ri kana andũ a Manchester mamwĩtaga magũire ange make mistake ri timu nĩ timu ĩhotagwo tiwe how hard discipline ũramaanisha atĩa discipline ĩbata mũno wĩra-inĩ o wothe na mũndũ tarĩ discipline ndarĩ kũndũ athiaga na discipline ndakwĩra atĩrĩrĩ tarĩu kwĩ mũthaki nĩ aceragĩrwo kĩharo gũthiĩ training tarĩu kama ũtanjĩra atĩrĩrĩ ko tũkinya hathi nĩ acera ndagĩka 5 tũngĩabutirwo Kevin na Karanja nĩ mamakire tũtingĩikarĩte ndarĩ na thayũ tũtingĩninĩte mĩaka 7 tũngĩabutirwo gũkũ tene nĩ wageithio kana gũkaga wĩ mũrĩu wĩra-inĩ ĩyo nĩ discipline kunyua njohi mundu akanyua kae gukwe muriu ndungikara gukwe muriu hapana kana kiria ona haringi njuru muno itagwo PDA no amenya PDA ukandu manyitanite moko guko public display of affection na no wageithio no ni Jeff Kuria ndagitheka muno Jeff Kuria Jeff Kuria ri kijana mjanja arenda atia Jeff Kuria gukite gucera guko na tikoe na microphone ingia mwiro kiageithania ni no tonde na microphone na gioka haha geithania hau no tugutiriha kumuramura ngathiti muthenya wa umuthi na ni ithaa rĩa thegere gukorwo ngikongwira uini wa mundu gwitwo Recho Kimotho no na Kuria umuko igwa gwita Kuria tigana Jeff Kuria na kagoti kau ka Kuria no na kagoti kau gekirite tigana hani tungiakonania ni karia kakiria no kagure gacau kagure kahaifa nĩ tũtũ twa Pogba uka Jeff Kuria Jeff Kuria tu Jeff ingira ukatu tukuone ukatuone kagoti kau gaku ukatu nduri na microphone no namnaria na nĩ ũrĩirwo kanua nĩ wendo ngĩaria tondũ na microphone nĩ nĩthũkũtũ kwaria ndareta ndĩrario gũta mũndũ na karibu sana na nĩ ũraruta wĩra mwega nginya kũrĩa mitandao-inĩ na ũthiĩ na mbere na gũtetera jeshi nĩguo thank you very much atĩrĩrĩ kagoti gaka nĩ tũitikire tũtũ nĩ tũrĩa twakĩrĩa nĩtaka microphone kau kidogo atĩrĩrĩ Kuria thengio mũno nĩ gũka gũkũ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ mũthĩ twĩ kũrĩa Nyandarua nĩkĩ Nyandarua kũrĩa menyite ũguo nĩ kũigua nĩ ĩraria twĩ kũrĩa Nyandarua Nyandarua twĩna ndereti yes ya magavana okay Nyandarua very good marugama Nyandarua yes twĩna ndereti yao katakire horo munene riu no nao turaria horo akiaria badilisha tunabadilisha twina mundu gwitwo Kitemia ndio incumbent na twina mundu witagwo Wahome Ndego Wahome wakiri na twina mwanake ungi mweru muno ikiamenya uria aretagwo no ena kioneki kinene muno kia county yo tondu ndathomire kioneki kiu ri manifesto yake iria enayo gutie mundu winayo arenda gucenjia county yo ikorwo ihana Israel akĩngorore hao nĩ mũrata wa wĩkĩrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria nĩgetha Kuria ũtũre nĩ gũkorwo live Inoro FM gũkorwo live Inoro FM kwanja cigana twambia thaa ici ndagera ha nyambe jamani na muthuri ndiendaga kuma muma ikuhe ni akoragwo na ciugo o igĩrĩ agwetaga ukaigua Wahiga Mwaũra ngorore mũndũ ũcio aretwo Njũgũna Zack ni reke gũthomere kĩoneki gĩake wa mbere ni egũcenjia ũhoro wĩgiĩ barabara nĩguo kũrĩa wa kerĩ agriculture wa gatatũ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a kũrĩa Nyandarua na nĩ mwanake mũnini ndĩrona hana ndecagu nĩ mwanake mũnini tinda sagwe niwe hana take Zakaria wa Timotheo mathomaga na Waiganjo na mũndũ wĩtagwo Paul Waiganjo Wahiga Mwaũra ina nĩ acitaga Wahiga Mwaũra thengio mũno Kuria koguo nĩ tũgũtiga kũnyita micro nĩ menyita tondũ warega tũtikũigua mũthiĩ mũgĩe na show njega thank you Kamau akang'ethe na Kenya no menya menau waithira mũithirania mũrĩmi namba ĩmwe barothi wa ũrĩmi nyanya na nĩ akinya noka na rĩrĩ na iratathi rĩrĩa rĩrĩgĩte kũmakia andũ kũrĩa mbĩro no aririkana maugire sisi tunapenda lion lakini usiku tulitoroka ndai wega rĩu enaki nĩ mbeca nĩ mbia acio nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria no akigwa mwena ũrĩa ũngĩ wa session hakuhĩ nawe nĩ gũkorwo makĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa county ya Nyandarua mũikari wa Nyandarua ndũgathi kũraya nĩgetha mũkĩnyitanĩre na mwena ũrĩa wa Inoro FM ni nani ithaa rĩa thegere tũkorwo tũgĩkũngũĩra ũini wa mũndũ gwĩtwo Recho Kimotho na kahinda gaka Kamau akang'ethe mũtige gũkorwo nyanya yes twĩna mwithĩrania yes nĩ ngũririkana tabarĩra ya hagaria asante sana Inoro FM reunion